Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, bodaboda makĩria ma 30 nĩ irĩkĩtie kũiywo mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, ene cio magĩthiĩ na mbere na gũkaya kumana na hathara ĩrĩa maratara. Kũringana na ene bodaboda, gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩa gũcietha rĩkoretwo rĩgĩkinyũkio ona thengia wao kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi. Sijapata response, nikipiga simu naambiwa wanafuatilia, lakini watatupea feedback. Hatujapata hadi sasa, hatujapata, hawaja communicate anything. Umuthi atwarithia aya nĩ mekururunganĩte kambuni-inĩ ĩmwe ya wendia wa bodaboda icio mwena wa Ruiru kũrora kũrĩa wethi wacio ũkinyĩte, ona gũtuĩka nĩ marigĩrĩirio kũingĩra nĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo. Ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ yambĩrĩirie kũmekĩra nganja. Walijaribu kupigiwa simu wakasema wanashughulika na pikipiki, na tangu jana mpaka saa hii haijajulikana hata saa penye iko. Nikatumia serikali na nikaipata. Kutumia serikali sasa niliipata kwa boda ya Tanzania na Manga. Kũringana na atwarithia aya, kwaya gũkorwo kũrĩ na mũbango ũkoretwo kuo wa kũmanyamaria, kuona bodaboda cia kũgũrwo na njĩra ya ngombo nĩcio kaingĩ ikoretwo ikiũra. Ona gũtuĩka OCPD wa gĩcigo kĩa Juja nĩeranĩire atĩ ũthuthuria makĩria wa gwetha arĩa maranyamaria mũingĩ nĩ ũgũkorwo gĩtabanio. Mtu amechukua pikipiki ya loan, amelipa 250, inarudi inaenda. Wakati amemaliza tu kulipa hivi inaenda. Ona gũkĩrĩ ũguo, mageria ma kwaranĩria na kambuni ya wendia wa kibikibi ya Mogo Kenya Limited nĩguo kwenjera uma wa ndeto ĩno ndũnagĩa na umithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.